Good, thank you. Ugathina mbere na kwirorera Inoro TV ni ndakinya Gilgil ndathie na Subaru ndakinya Girigiri na niguonete message nyingi muno ngirwo mamwe ma matura ma Girigiri riu mutongoria wakuo ari guko studio na ciuria ni ndona ni nyingi muno na maoni maria mundu meire andu a Girigiri ni ndetekia Inoro ni ruwe Girigiri. Tuna Mheshimiwa Martha Wangari niwe mbunge wa Gilgil na mundu toy Girigiri ni ko Girigiri ikoragwo kuria county ya Nakuru wahituka Naivasha o hau niho Girigiri. Mheshimiwa Geithika, karibu sana. Asante sana Kamau. Ndake na muno ukathirira ndorega wo Subaru no ni ndi ya safari rari koguo amukira ngeithi cia andu aria metereire safari rari kuria gwitu na wamukire ngeithi cia matura mothe matano tauni kuria raigwa Wangari akiuga gitare gwitagwo ndate Burumbaruk Elementaita ndikundu matatumite ngeithi yeno twitaga malewa ni ithu tunyitanite na Naivasha haha ugithie NYS ya Naivasha ri uguthie mwena muri gwakwa na mwe Naivasha ucoke uthi na bare uthie nginya haria pipeline STEM hotel ya Nakuru ugakorwo ni constituency Njari Kikope St Mary's Sambu uthite uguo na ni bururi mwega na ndikire na ngeithi nyingi muno haha ni ndona andu makinjira geithia Kamau ndageta wa mai tagombaria geithia Kamau tare muhini wa witagwo thuku wa gicane tangi tano geithania bishofu wa Njogo geithia Kamau ngeithi uciamukire nyingi ta muthanga wa iria-ini ndota gucithoma cio ndio ni ndamukira ngeithi ucio ngeithia andu othe maragia ruthiomi ruru handu maruma thiini na nja wa bururi ni njui nimetereire kuigua tukwaraniria nawe muthi thengio muno Mheshimiwa Geithika ni ndacia mukira maundu ni maingi na ciuria cikuma kuri andu aku aria makweire gitio kiu magiguthura kuria Gilgil no nyendo kuria maundu meri matatu guo ma bururi no igwa rugano twathoma rwa ciana cia iretu ni ndathikiriria haha na ngwire kama utiga guthoma ndeciria ni maundu maria tukoretwo tukidili namo o muthenya tondu ona ndacia tene kana iritwitaga pregnancies ona Girigiri yenyewe irari crazy ciana nyingi hindi ya covid meri okenda ni ciageire nda cia tene kana ikiohanda cia tene matakinyite na ni koretwo ngiuga mawatho twina mo Kamau by the way twina mawatho ma kuigana ndauga guoneke angikorwo mundu ni mugima na ni ohithia mwiritu munini utakinyite miaka 18 na ni oikaine Sexual Offences Act by the way heanaga minimum kana kiho kiria giathi muno agerio ko akio ni akamiro gweno kiria agerire kuohwo na ni njugaga na icagi-ini kwendaga kuohwo umwe tu kaneri mundu ari ona thikati ya cukuru akora no kungiko gutikuohwo ni ugukora na thina ria tukoretwo tukidili naguo ni ati urakora andu maraikara keheri-ini maraikara na cibu tondu hi mwana ni wa muhunjia tutikwenda kwanikwo ni tuikie kaundu gaka rungu rwa metha ona guthitangitwo na mukamunyita akaruthru cira tondu ni maruga riu ri tuguikarania ati na nda nyingi ni cia andu aria makuhiriirie ciana ici mama we ithe munini wakora andu ni marahitha uhoro uyu muno tondu matirenda umire aciari matikahakwo giko ngauga watho twinaguo na ni twagirire gukorwo tukiutwara nginya mucana gukuhe kesi ngukuheaga hau tutanambiriria tondu he itura rimwe kuria unjura itura gukorwo na kesi teo wakora mwana wa miaka 14 arendio nginya ni ithe akaneanwo nduthi muthuri ungi wa miaka 50 akarehe nduthi wakora nginya ciari rimwe riu riri ni turateraini koguo no re twekire hindi twanyitire uyu mwendia no muguri othe thiini tondu guo niguo kwagirira koguo ni mathori ni twinaguo na crisis ino urona mieri okenda twaikara tondu no ngugo na ithu aciari ciana tukire ona gathina tondu ciana cia cukuru itirae na mathina maingi twatigirwo ciana mieri kenda cia twagagia ciana cia tuhi tondu cio itikire na nda ekuoneka thina uria wikunete itinacoka cukuru nyingi tondu ni anjia kunyitithio skundi ya nduthi ndungimuona ruciu aria matanacoka cukuru o matire na nda ate magaciara ciana no ruciaro ruria twakorwo na ruo miaka 10 kana 15 iguka rurorera ha ona twitwo ingire tigucoka macoka amwe maraingirira horo wa ndawa ndawa horo wa bangi wakora ni maranjia tene koguo ngeciria twina crisis nene no ni wega tondu njuge watho wikuo
watho tu no ufuatwo judiciary emte itemia riari wa twa cira yotige wikio ngurwa metha borithi nao magika investigation magatwara evidence njiganu nigetha oko ni DNA ni rorwo nigetha tondu ritikinyuagwo ndinyuagwo na cai niramenyeka anjira niramenyeka ni riko yahuthikire mwana ucio akigia magaikio thiini especially cia niritakinyitie miaka 18 niguo ndenda turikie na rugano ru nigetha tuthie girigiri na ndakora ati thi no mwe na niri na muingi wa iretu aya ni hindi ya kahinda kao tuona tugitwa turitu tutikoragwo na padi ici ciuthikaga na hindi ria karamietha niho karekora thina-ini uyu wa kugia ona noguo tondu in fact ona gwitu nitukoretwo na kesi cio wakora mwana ni arahenio na padi kana bagiti imwe ya padi na thiini wa sheria no horo wa watho nituhitukitie Kamau na twahitukirie bunge wengi ona tieno hindi yo ndari senator na tukiuga cukuru iheagwo padi mwana wothe ukinyite ihinda ria kuona gukorwo na kahinda ka mweri ciana ciothe tondu ciuikaine ciheagwo padi cukuru na tugite uguo niki nigetha tweherie oro wa kuhenio ni andu mutu wa nduthi mutu wa washimani agakuhe padi ugacoka gwekora ni ugire nginya nda tondu nduri na no oro wa padi ati ukorwo ukumifatara mweri uyu ti kuga ndukamifatara next month na ni kwambiriirie wega muno no gwacokire gukigia ngucanio thiini wa ministry ya githomo na nguciria ministry ya gender na gukigia na ngucanio nene tondu ciambiriirie na tukilaunch na tukiheana rita rimwe na ikiheana cia mieri 3 ngina thutha ucio igicoka ikierera no mbeca icio nituhitukitie na watho tukahitukia koguo ngwiciria andu aria marathii kana marathii kahoro-horo-ini ucio ni ministry ya githomo na ni ngigona onoko ni horo atumia na watu iretu ri irathi macukuru koguo ni citwarwo thiini wa ministry ya githomo gukigayo mabuku ikagaywo cukuru nigetha mwarimu uria ukoragwo ari in charge ya discipline kana in charge ya counseling akorwo ni urimenyaga hiritu wakari mweri undikanete akane padi ni goro padi ri cigoro kana citire raithi tondu ona kuona ciringi cio 50 ugure bagiti ya always ya inyanya tibe nini tondu ringi wakora muciari ri igana riu ni ri arona ni kuria mukuria kana ni padi akugura koguo tibe nini na nikio rona igituikaga chance ga ku exploit ciana kana gucihenia tondu muciari ona wa muria ri ndahota na nuonaga ona kuingi makiuga ni mahuthagira nginya makongo kana makahuthira ngondoro tondu ni desperate ngeciria ona ministry na ninyonete ona gwitu amwe marathondeka padi ta icio cia guthondekwo reusable kana cingihuthika ringi ni undu wa kugitira ka guthaitira ciana iria itangihota kugura o mweri no ingihota gukorwo ni iprovide cukuru tondu menya na mutumia uyu ahoyo ni mwana ari onake ari ona kahinda ka mweri koguo arigwo ni yake akugura kana ya mwari koguo at least ingiheanwo cia cukuru ri mutumia ni akuhota gu save 50 yo akegurira niguo thengio horo ucio no atuma njiguire tha ciana cia iretu muno ni ukoragwo ri muritu ni ndona tuire tu tukohatikaine na muno kuma tene to ndiku ici kahinda karanjia na miaka 11 teithura twambagia wina miaka 15 na 16 ihinda ni ricenjetie koguo rakwa mwana nginya na nikirona nginya ciana ikigia ndaci na miaka 12 tondu ihinda na rio iri turaria madawa maria turanyua indo ni gite igicenjagia wakora maranjia tene no imagine mwana betie ukoe na kahinda na miaka 11 agukorwo na kahinda nginya na miaka 55 koguo ni hinda inene na ni mweri tiati kuga ni wakorirwo na koriu ndugakorwo na koriu niguo ni mbeca nyingi arabatara na kana niho utino kajwanga ugite miaka yuke 16 to 18 uhoro wa kuonana kimure na kuhika ndanaigua mundu akigwetwo muno ni twaregire tondu riu ri angikorwo marakigimara na 10 angikorwo tha ici ri ona 18 turi ona thina ri gucokia 16 ri ti tukona thina utari wona ngeciria tondu ni tudifainite mwana thiini wa katiba tutangikorwo ni tugucenjia constitution ihinda ria kugimara kana kiria twitaga majority age ni miaka 18 ya gwitikira gukorwo ni gutuitwa ria gukomana ya kuonana kimwiri na ni gutuitwa nginya ria kuoya driving license ni twikirite watho thiini wa katiba na ni miaka 18 ona angikorwo ena miaka 17 ni njiraga athuri uguo na nimariria ona angikorwo na 17 na mieri 10 no mwe tukageria na ni tuonete uguo kirora hanyuki aria makoretwo kuwe mwanyukita ukone CS wari na kesi koru muno mwana ucobanirie na akuhenia no wa miaka 18 na 17 na mieri igana na koguo ni wega rimwe tugakora mundu angimenya atia wa 17 na 18 ni ukumenya nduko hau atire cukuru ni ukumenya mwana ni onekaga ni mwana kweli mwana ni onekaga ni mwana no ngeigwa we na doubt by the way fuata thamiri thamiri rakwira atia fuata thamiri umenye kana na kibandi kana dai thengio mucimwa eri utongoria ukoretwo hana te hindi no ya covid hindi no ya corona ndresi ni kukoretwo na mauritu maingi muno Kamau na nikio rona na bunge tha ici turari horo wa finance bill turamikiria kura rucio
tondu ni tukoretwo na moritu maingi muno ona ngukwira uguo tondu ona ofisi yakwa mathina maria maroka tita maria mokaga miaka 3 mithiru tha icio na andu aria mahotaga kwirihira tene makerihira cukuru ni mara apply bursary tondu ona mundu ucio korwo kawira karia thiaga kwa mahua ni gathirire okorwo athiaga kuhurira mundu nguo akarigwo 200 gutiri ugakora mena mathina maingaingi kuri tene na ndireciria gutiri kundu tutarituhirwo nikio ona finance bill tukiuga okorwo ni igoti taria mutu kana ria wheat kana ria mugate rieherio indo iria tuthira indo iria basic uhoro wa boda uhoro wa kumiongerera na ndireciria ungiririkana ni Kibaki warehire uhoro ucio the former president uhoro wa guzero rate motorbikes ko import nigetha riri onoko cina mathina macio tukorwo ni turahota kurehera andu uhoro wa kwiyandika tumawira mundu akoya nduthi yake akarihaga 300 muthenya na agakorwo ni akuhota gusave igana rimwe ria kuria kana meri makuria koguo tungiongerera igoti ni kuga atiriri mundu uyu uragura nduthi ri ni akuongerera bei okwera umaga 60 iguthie kinyi 90 ukona hiyo kuriha ihinda inene kana urihio mbeca nyingi ingi make koguo ngeciria ni gukoretwo na mathina maingi na tariu ni wona twina kindu gitagwo safari rally ithu tucirira turia nini muno ona we gucia no uririkane ciana ici ciarirwo 2002 guys ni hindi irathie guikia kura ria mbere na ni hindi makuona safari rally ria mbere koguo ni horo munene muno na nikio ona twi very excited ungithi na Ivasha uguo nginya na Ikuru ni ukuona ona mood ni racenjia tha ici ona mikawa gutiri tondu ihurite ni mibuke kayo na riu andu maraiga hema thi ugakomborithia hema na andu itu ni ogi muno riu mararora ukoya kiwanja ugetha kahema o kahema ugakora ni 3,000 nginya koguo ni njui ni gukona wingi muno na ndireciria turarehe mbeca nyingi muno cia kuma na mabururi manja in billions na gukona ageni makiria ya 10,000 na ithu ni tugakorwo kuria Soisambu kuria tugithie sleeping warrior na Soisambu on Saturday tondu no nginya tukaribishe andu girigiri na mamenye turikuo na matutigire mbeca tondu uguo niguo turenda tondu nakora mikawa ni raigatete nginya andu mawira no tha ici andu ni maraja gwitwo mawira ni maingi gutethia na cingire thini wa economy direct injection kana ni ta cindano tita ndawa cia kumeria itikaga ihinda ici ni cindano thini wa economy koguo ngera andu akwa nao makiyumeria ngiko wendagia ice cream korwo hau tene na ndireciria mawatho ni mararutirwo ira ukinye mbere mathaa meri haria hagakorwo hakionerwo ithu ni tugakorwo na viewpoint haria ukinye tene na niguo akorwo uhoro wa covid andu matagane na uhoro wa mikawa na bai kahingwo by the imwe gukiria hau tondu no nginya ucotorore tutikongerere muimu we mukacionera hana ndurajira njuka no nginya gukorwo tukambiriria na Ivasha no Saturday gakorwo girigiri kundu gwitagwo Soisambu conference hau uguo na hau sleeping warrior koguo ni gwakorwo na viewpoints ni gukoi makitwo wega na ni njui andu akwa makiri excited muno tugagithii gukirora ona ni ndenda kuririkana tondu ithu ni tumagira tukona uria ndege ciukire iguru kurora ngari ciithi koguo ndireciria ni horo munene muno no kiria kina bata muno hari ithui ni injection iyo ya mbeca icio iguka bilioni ciroka makiria ya 10 cia kuma na njari na Ikuru na ithu tutigwo na gicunji gitu tondu ni tugukorwo tuhutitie o andu kadhaa kana o micii mingi inunge gitunguru muthenya good asante riu andu amoka gwaku wabici hinde riri kuna morito umeraga atia kama uti horo muhuthu na ni njui nawe na nducaguritwo kuri andu maragwetha nawe magakwira ndina gathina ndina mwana thibitari ndina ngeciria riu ni ndiana okire ndona niguo gukaga ona ithu gutiri undu ungi waikara haha ri no urituma icio mbeca tuturaga guo na ithu tondu ona utongoria uyu ri tukoragwo ni Ngai tunyiteire tondu ni Ngai utuhete ihinda koguo riria urona mundu akihinyiririka tariu ni njui kuri andu mapasta manyitanite he muthuri haria Kikope urakirwo nyumba ni Saturday ukoretwo na ciana nene atigirwo ni muthuri tene oro ucio tita wa gucagurwo ndiacaguritwo njiki uguo no ndiaga ku participate kana kunyita itemi tondu na ni gukiragwo kunyitira muthini guku thiri ni Ngai urateithia ngeciria maundu maya ni maritu no ni tuthiete tukinyitanira na twatongoria theri ugakorwo na neighbors mundu agakorwo na uhoro wa kuteithania noguo tungihota kunyitania tondu ona tungigaria ri ona gwakwa ri ndi makiria ma 300,000 ndungihota kuhota no ni njui kiria giturituhire muno na ndirariti uhoro ucio muno ni uhoro wa macukuru to taru ciana nyingi cie mucii na ugakora treasury ndiraruta mbeca cia CDF cia mwaka uyu turahinga ayo mutino ni mweri cigana mweri 23 tutigeti hapo milioni 50 citari irauma treasury uthi CDF no menye CDF ni iteithagia kunyitirira ciana kuri ciana itangirihirwo ni CDF itingithoma
na aingĩ ao nĩ mambĩtie kũingatwo rĩu tũtaithĩte nginya arimũ twetereire mbeca so ndĩra hope atĩ gũgĩkinya wiki ĩno ĩngĩ nĩ igũkorwo cingĩrĩte ciothe nĩgetha twandĩke ceki cithi macukuru ciana itige kũingatwo na tũngĩrũga mwaka wa thirikari wanjagia mweri wa mũgwanja tũngĩthiĩ mweri wa mũgwanja citoimĩte hangĩthiĩ atĩa tondu ndona no kimya kimwe munyaka wa CDF iticokaga tondu nĩ ngaena nĩ tugĩte tarĩu niĩ nĩ njugĩte gwakwa ndĩraheana mirioni 30 guthie basari ndĩraheana mirioni 2 guthie horo wa sport uguo ngakorwo nĩ ndĩcigaĩte okorwo nĩ mĩako ya macukuru ndĩraheana cigana ona ugakora atĩ ona tarĩu ona tũgĩthie wĩra-inĩ witũ nĩtũramenya ũrĩa tũreka tondu nĩtũramenya okorwo ndathie Mũrĩndũ primary kũu ndĩ na irathi 5 ndathie Kariandusi ndĩramenya kĩrĩa njagĩrĩire gwĩka koguo ona ingĩkorwo itigũkorwo ciumĩte ciothe kĩrĩa igwĩka nĩ igũcerithĩria mwaka ũcio na nĩ gũkorwo na gap na kĩrĩa kĩũru mũno nĩ basari tondu ici ingĩ no tũgĩeterere no cukuru irahingwo Julai koguo nĩ tũrahope nĩ igũkorwo ciumĩte nĩgetha twandĩke maceki haraka no njokeria arimũ ngatho tondu no tũrageria kũmarĩria especially ciana iria ciĩna sponsorship na ndũkariganĩrwo Kamau mwaka ũyũ nĩ ngũrani mũno ciana cia form 1 iraingĩra Julai uguo nĩ kuga iraingĩrĩra gatagatĩ-inĩ wa mwaka kawaida tũkoragwo tũmabangĩire January nĩgetha ũgakorwo wĩbangĩte mbeca cia mwaka ũcio igakorwo cingĩrĩte tũgakorwo nacio harĩa tũkĩambĩrĩria mwaka thaa ici gũtirĩ na ihinda in fact rĩu already nĩ kwambĩtie ihenya ofici yakwa ĩraihũra ũguo tondu ciana nyingĩ nĩ ihĩtũkĩte Mheshimiwa wa Martha ndikwenda kuiguĩka kana kuoneka ta ndĩrahũra basarĩ no reke ngũrie atĩrĩrĩ handũ ha ũguo kũgaĩra mũndũ ciringi 3,000 ũrĩa ciringi 10,000 ĩtũngĩ empower society kana aciari ciana ici mahote kwĩrĩhagĩra ciana ciao hau atĩa by the way rĩu ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo solution njega no thĩna wa unemployment ũrĩa twĩnaguo to bũrũri ũyũ witũ mbeca nĩ globally ti ũhoro mũhũthũ no ũgakora na rĩu Kamau rĩ ona arĩa mararĩ na biacara ciao rĩ ũgakora mũndũ nĩ arerĩhagĩra no rĩu nĩ ũkoragwo hĩndĩ mwakorwo hihi wĩna karũni woete biacara nĩ yahingirwo mũndũ ũcio agũkorwo gũkũhoya tondu no arendwo nawe mũnyitĩrĩre ngeciria arĩa aingĩ nĩo merĩhagĩra kwaria ma tondu na ithuĩ ici percentage ĩrĩa tũrahutia rĩ no nini arĩa aingĩ nĩ arĩa merĩhagĩra aya tũteithagia arĩa methĩ mũno ciana iria itarĩ aciari ciana iria itigĩtwo nĩ mũciari ũmwe tũgakorwo tũkĩmahe priority sawa ndaigire cukuru ikĩhingũrwo ciana igũkorwo ciĩ nyingĩ mũno by the way anga nĩ wiki ĩno ĩngĩ arabu mũtaratara wa gĩthomo nĩ gũthiĩ gũcenjagia na irathi ti njake no nĩ ndaigua kĩgweta ũhoro wa cukuru ũgwaka irathi 5 nĩ amakaga mabundi maumaga kũ materials ciumaga kũ nĩ amarutaga wĩra ũcio ndĩreciria tũkoragwo na mĩbango mĩingĩ mũno Kamau na nĩkĩo igua ndagweta ĩyo ya Mũrĩndũ tondu ĩna ciana makĩria ma 1,000 koguo nĩ cukuru nene mũno na tũgeretie na gũkorwo tũkĩmĩongerera harĩa Kikope okorwo nĩ Kariandusi ĩyo nĩ secondary rĩu nĩ twakĩte 4 nĩgetha gũkorwo na form 1 nginya 4 na ndĩreciria material tiumaga kũraihu ciumaga area ĩyo na mabundi magwaka maumaga kũu area ĩyo na nĩ tũkoragwo tũkĩgeria kũnyitĩrĩra nĩgetha injection ĩyo gakorwo na community rĩ nĩ yaruta tũwĩra onokorwo nĩ wĩra wa moko nĩ makindĩra mahiga nĩ makua mahiga nĩgetha ona itũra rĩ rĩgakorwo nĩ rĩigua at least kwĩna project na ngauga ndĩreciria nĩ twakĩte nyingĩ mũno ndĩreciria kũrĩ cukuru tutahutĩtie thĩinĩ wa Girigiri na reke ngwĩre Kamau cukuru wanyitithania na primary schools ndĩna cukuru 110 koguo nĩ kuma mĩtĩ mĩingĩ gũthiĩ Morop gũthiĩ kũndũ twĩtaga Tangitano gũthiĩ Meri gũka nginya Rondia gũka ũguo nginya gũka kũndũ gwĩtagwo Gwacĩa kũu nĩ mũico wa kũnyitana na Kinangobu mwena wa Naivasha ũgathiĩ Gĩtare ũgathiĩ Twendane ũgathiĩ Cura gũtirĩ kũndũ tutahutĩtie na tũreka ũguo nĩgetha rĩrĩ tũgĩruga form 1 wĩingĩre tarĩu Kariandusi nĩ ndĩrahingũrire irathi njerũ 2 na irekĩrwo nginya desk nĩgetha gũgĩũka form 1 rĩ twĩrĩndĩ at least gũkorwo tũkĩamũkĩra ciana na kuo kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na secondary tarĩu he cukuru twĩtaga Mbegi haha hakuhĩ na kwa jeshi na nĩ tũrambĩrĩria gwaka secondary hau nĩ twakĩte secondary njerũ kũndũ gwĩtagwo Kamathatha na nĩ tũraka cukuru ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Ngomongo nĩgetha ciana itige gũthiĩ kũraihu na ndĩrauga ũguo tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno recently nĩ tũrarĩ na case very sad ya mwana ũrauma Kikope akigeria guthii cukuru kundu tutaga NYS akiambatira hau na aranyitwo kia hinya and I'm so sorry tondu kesi yo ni very sad na ithi no athirikari na borithi nigetha tutige ciana itige guthii kuraihu ri ni turageria gwicirio na okone hau Kikope ni ate tungigeria twake cukuru iki tondu ino ya Mũrĩndũ ori ndirakinyia ciana ngirigire ndingihota kwako mundu nake ngwire kama ciana nyingi ni irathamire na covid kuma macukuru nginya ma private tondu uraikaraga Nairobi maica marakurituhira uracoka na ciana ciaku icagi koguo
ciana iri na private schools nacio ri irakona thina na biashara koguo ikahinga ugakora ciana icio ciothe ri irathi public schools na gutiri na capacity ya kuigana koguo no nginya tuteithanie na thirikari oco the ministry to no iraka no CDF ni very keen gukorwo ikidiru no horo wa infrastructure ya macukuru nigetha tunyihanyihie uhoro wa muhatikano no tondu kirathi nakio nyona ciakao cia mahigari kingigage kona mahiga kirikeri to gukorwo na solution kangi ona ko ni tent cigugikirwo ciana cione gwa gugithomera ona kuingi ni twikaga kindu gitagwo temporary structure tahare utumishi tondu mbeca citu naciuga ya ndugure mwakari kwi kundu tuguthii tugekira nginya ya mabati no kureta korifa twambite gwaka cia mabati temporary tondu ciambite igakuo ni ruhuho koguo akora kuri kuria twikaga interventions cia emergency na ugakora ni tuku mabati matire hinya koguo hari thiko igirire muguko murikitie ta structure ciana ikaingira cietereire tondu na gukiragwo rurigirwe tagiriria mukwa thengi muno ni ndona ngiurio horo wa basari taruwe mutumia urajira kanake karagire 384 ndeuria hihi niki muroraga nigetha muge Kamau ni wokuheo basari kana Wangari ni wokuheo basari in fact tukoragwo na program twitaga vetting ya basari na tacio ni juni mukite office na maroko muthenya makeandikithia no uria twambite gwika ni Equity ni oyaga ciana na office yakwa ni wakiricagwo thiini wa timu ya covet twambaga guthiururuka nao mundu ucio urahithiururuka ko ni tumaheaga priority oko maroya 10 ri ni tuaga ngita kenda aria mararugirwo tondu aingi makoragwo mabataire warora kona ni need cases cio cienyewe na ni ikoragwo tuthiite nginya mici ni tumenyaga uria ciana cikarite tondu CDF ni ni gukoragwo na ndu twitaga a committee ya macinani koguo ni tumenyaga mwana uyu ri ni mubataru kuri uyu nigetha ona mwana ucio akiheo basari uyu ngiage ni ariugaga ucio wanyi na njeri arari mubataru makiria koguo tairi tuheaga kindu twitaga full scholarship tucithomithagia kuma form 1 nginya form 4 no na cio ciana icio no nginya ikorwo iria fataru muno na most of the time ni rita ria ciari ugakora ni mwana tu ekivyake kariu hari kahitukite muno haria Ole Polos kahetwo uikaro nginya ni itura tondu gatiri nyina ni athire ni kagorie koguo tukamba tukoya tu tondu tu ni tu ona Ngai akirora ri ni arona nima mwana ucio ni akubataire no ni tukoragwo oco na criteria ugakoraga turoraga mwana utari muciari orphans kwanza utete muciari umwe uguo tugathi turorete muciari utari wira muciari withi kana muciari wina mawathe tondu ni twamba tukaiga kindu twitaga PWD kando tucia o mweri o hindi basari tukiheana ciana iria ciena mawathe kana ciana cia ciari mena mawathe tukamakorwo tukimahe kindu gwitagwo consideration kuri aria angi tondu criteria icio ni tuteithagia nigetha tumailwe hanini tukakindu gwitagwo affirmative action no vetting ino tukoragwo na andu othe tugakorwo na muhunjia haha tugakorwo na muithiramu haha uguo nigetha tukamenya matura na atongoria matura thengio ucio ni undu mwega ku prioritize andu acio a PWD hena suriro ka mai dio na atari ma mubunge ko ndirahitia mubunge kama mai ni ma governor no ni tugeretie muno tondu no ngwire ni ndamenyire riu ndungigikira ciana ciakuire na ngaragu koguo ni thiete ngahoya taru juzi ndirari Kikope hau dispensary ni nyandikire ministry negetekira gutwenjera irima ria mai hau ni thiete kwa jeshi magatwenjera irima ngumo magatwenjera irima nyondia na magatu equipera magekira sora na makahura mai koguo ni tugeretie na ni thiete nginya mahiga tukenja mugane twenjete no matiri maraigana tondu bare ona ndungimenina na borehole ni hare turarora kona atiriri gutiri na mai ma flow kana ma muferethi ka maria twitaga makanjo koguo tugeka kindu gitagwo interventions no ni njui ona governor na mibango yake no gutiri kuraigania tondu girigiri tumitaga semi-arid area na wa mai ndiru wathira taru andu akuria tangitano ni mara kuria gwitagwo eka 5 na Ngong'u no mararira mai koguo ni njui ona thaa ici no maranyandikira andu akigongo ni mararira mai koguo tutihotete kugomania no ni tuhotete kuhutia matura toguo ndakwira kuria twendane ni twenjete na makanjia kunyuo koguo ni twenjete ta matano bwahuri cicenjagwo kwao kana cienjagwo community land taru kuria twendane twenjire thiini wa community land negakorwo ni officially ni ya community gutikanagia na ngucanio maya twenjire ngumo twenjire cukuru tondu cukuru ri ni public na ni andu na twenja turutagira andu hauja makanyuira nja oko ni hakikope turenjire ni hindi turenda gwikira sora turenjire thibitari-ini wenja thibitari-ini ni tukuhota kurutira andu muberethi nja makanyuira mahuthira hinya wa sora thitima ndungihota in fact marihi ma thitima
no wendeirie andu mai ta nguru koguo ni mega na riwa twina ria kuigana koguo tungikorwo umenye andu mabataraga mai riria kwarite koguo macini icio kana bombo icio ira operatwo ni kiruitwo riwa kwaura ari mundu akaria mai ria muico biu ni kundu gwetagwo thugunui kwa kife kwa kife thugunui kurari na thina muno na turari enjirio cukuru na turarutira andu hauja nigetha mutigatindage mugioka cukuru gutaha mai thiini ri tukaruta kamuberethi hauja nigetha tu protect cukuru ndigakorwo ikigio no horo wa utahi wa mai. Good. Haya kiu kingi kiroka muno ni thitima na barabara stima thitima in fact mutugomanetie thitima girigiri in fact kuria twambitie miaka 3 nitugeretie muno na nderaga mundu kuringana na thitima twikirite mwaka ucio na tutihotete kugomania tondu budget ya Kenya Power ni koragwo very limited ugakora andu ni marandikithio makaerwo oyai makaheo reference number no gwikirwo thitima ni kuga eheo besha no ndireciria kuri wodi tutahutĩtie juzi turari na mucemanio kundu gwitagwo Mithuri turari na mucemanio kundu gwitagwo hau wa Kahoi o area ya Elementaita thaa ici ni twikiriire andu ajeru ni twikiriire Kanorero ni twikirite tangi tano ona kwa tutigomanetie woka muridate ni tuhutĩtie langa yothe mwitumberia gatundu uthire kundu tutahutĩtie na thaa ici twigitare haria booster-ini twikire twendane uguo o matura tuhutie mothe wathie Burumbaru already ni tuhutĩtie thugunu hanini ugakora ni twikiriire andu aecariria tutigitie gathambara ndiramenya bare nini ne hau njiri andu matuike tu patient na ni njona haria viewpoint ni twikirangirite haria Karura ni twikangirite wathie mwena wa Kongasis no tuhutĩtie na kuria Eburu twina project hakuhi 3 cinda guthie thome uguo nginya haria Mogeni koguo ndĩreciria ni tuhutangĩtie no tutirĩkĩtie ndakũigire kiumia ndi ngogoyo-ini mohoro-ini maitu ma thaa mũgwanja ngĩigua matura magwaku uramagweta tarĩ kiria no mundu ndangĩrigwo gwake mĩtĩ mĩingĩ akũgweta mĩtĩ mĩingĩ na ndagwetaga tondu ni turekire kindu gitagwo street lights haria Gitare ni undu wa guteithia andu aria mararuta wira hwaini turamakirie Gitare njira ya thibitari ya ni turekire matawa haria Karate ni turekire matawa mĩtĩ mĩingĩ ni turekira game ni turekira Gitangwanyi no turekira tondu turenda matura mathima ndandukite na kugie no thii wa nambere koguo ni bara nduite muno Kamau na ndĩreciria ndamirutire haraihu muno no ungikora ambĩrĩria mai gĩthimo kũu thĩ gũkinya igũrũ no nginya uko kwina ũritũ muno koguo njĩre ona arĩa matakinyĩirwo rĩ ndimeraga rucio tutigekira kuria tu ona no megukinyirwo thengi muno nderongogithia mundu etagwo Irungu Goko Irungu wa kuma Ndia ona ajira ngogeithia muno ni arerorera na gakena ni uri wacokia ciuria hari ungi nake ukwendaga kumana ni aremirwo kuma ati mwitaga Martha Gacererwo ni guthie hira tondu wa uria ukiaragia andu magakigwa maiganira no mundu rajira atiriri etagwo agicungumwa arajira good morning mheshimiwa ni araria wega muno uria basari itaiganaga nginya kuria gwake niki giagitumire aregane na BBI twauga ithuĩ ni tuonaga tubeca tunini yani no nginya ngerecia BBI no ndimuririkanie ni by the way kama uri ni ndaikirie kura ya BBI yes na ndaikirie tondu wa kindu kimwe kana indo igiri ni ngirora mamoni makwa ndarora constituency yakwa na andu 90 na ndora constituency ya Naivasha andu 160 kia kura tuheagwo mbeca ciganaine na mundu wina kura 20 kana 16 kundu mundu aheanaga basari nginya ukamenya nu heire tondu mbeca ni nyingi no kamuhe mbeca nyingi koguo ni ndeciragia uhoro wa delimitation kana wa kuongererwo constituency 5 na ikuru ni ndingiaregire tondu wa mbere ndingiaregire tondu wa mbere turabatara mbeca icio na njira andu to uhoro tu wa basari Kamau ni uhoro wa nginya gugikwo recruitment ya borithi ibesagwo na constituency gugikwo ya jeshi ibesagwo na constituency gukiandikwa rimu ciandikagwo na constituency koguo mawega mari maingaingi onoko yari ona mawathe mayo mawega mari maingaingi na ndaugire hindi we ngindokire haha ibia tutiana thina nayo thina ni kafezi gaka gokire ugituika Raila nu uramiendia ni kurema na ni ndaugire uguo na andu makirakara no niguo kwari tondu ungikira kindu gitarendeka ha mbere andu na matiendaga kumenya product niki mabaga kuhinga maiciria mao ngiuga ni kubaca ni undu wa rucio but ngeciria ithuĩ ni twarutire wira witu na ndĩreciria bunge ni kwĩrĩga gukorwo na andu aingĩ uguo thĩinĩ wa bunge ta muthenya ucio na tukiuga ũrĩa twaugire no ningĩ rĩ ni tuheaga magoti gĩtĩo na niĩ ni tweterere tondu rĩu rĩ ni appeal na iko appealwo ni thirikari
tondu nao judiciary ri andu matikariganwo riria wina gathina no uri hanyukaga koguo nie ni njugaga eheo gitio kiao ni undu wa wira uria marutaga na ni maugire ina thina na makitua itua riao no ni kikurona kata gukoragwo na haro thirikari ni ya honge ithatu ruhonge rumwe no ruru rwa nyuru wa bunge kwi ruhonge rwa magoti na ruru rwa wathani yoneka tari haro thari matindaga andu aci no kama ni toria muciaranirwo ona inyui mutiaga guikaniria tumoko hanini ona ni tondu ndi brother ithatu ri na tuikanagia iguru na ti ate tutiendaine by the way na nikio kwira kwa atiriri ni gukorwo na interdependence kana o mundu akorwo ari independent no umenye ndungihota kuruta wira wi woika tondu andu aria mena hinya nginya wa kuga ta bibia yo rugameri ithu ndu tungeikirie no twari na that option no tondu ni ahitukire bungeri na ikihitukana kura nyingi muno ri andu magithie igoti-ini tondu no nginya kugia na gacira kariri ungikorwo wina kaundu gataragukenia ri no uhote guthie igoti-ini riu koguo nene turamaikiria ndoro na kumahura tumenyage onawe no ukorwo na kaundu ukubatara igoti ringirire koguo ni turutaga wira wega ngeciria thaa ici kiria hari kitagwo sibling rivalry kana kugeria kuonania nini ni munene ithuĩ tukauga nĩ tugayaga mbeca ni mukuru ni irigithathi ni tundu tu koguo wakora no gutire mundu na gutire ruhonge rutari na wira waru o mundu arute wira uria ahetwo na ona judiciary no guo turauga na thaa ici ni wega tugwete tondu no iragitongorio ni mutumia gutire kwagia in history ruhonge rumwe rwa thirikari rwatongorio ni mutumia na atumia makorwo no mutumia kama utondu ungiririkana riria maragaingirire gutire ndu waiguire mutunga akiaria ati kumwira ni ungirekire kumuikiria ciugo no riria matharoire wathani wa judiciary maraumire marima othe tondu ko arari muthuri ni undu matingiraragia no thaa ici marandika marwa makiuga ni nginya magatua tatari ku kimutara ona kumutharau tondu makiriho na makiruta wira wao magirire kuhe matha ihinda riake nake arute wake na gutire ndi makoragwo mahanaine uria mutunga hanaga tiguo uyu arahanaga o mundu ari style yake no ihinda onake tuire mareke arute wira wake ndenda tuhumuke nigetha ureherwo gatubia no tagwete horo wa title deeds girigiri no mateithagia ni tugeretie muno na project yo in fact yambitio ni yari yatongoretio muno ni governor na president yagiuka nginya Naikuru uhoro wa kuheana title deeds na gukiambiririo na kiuga nginya njoherera iria